Rũkũngũ rwa gĩthurano rũgĩthiĩ na mbere kũhorera kĩama kĩrĩa kĩrainia mũrũri kaunti-inĩ 10 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ iria nĩ Naikuru, Laikipia, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Embu, Meru, Tharaka Nithi na Kirinyaga nĩ kĩa UDA kĩrĩa kĩrahotanire iturwa ciothe 10 cia maseneta kaunti ici, kĩrahotana iturwa ciothe 10 cia ambunge atumia na kĩrahotana iturwa 9 cia gavana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ tiga kĩa gavana wa kaunti ya Meru. Harĩ iturwa 64 cia ambunge a kaunti ici 10, no iturwa 11 tu itanathiĩ na UDA, iturwa 6 harĩ ici itanathiĩ na UDA iroywo nĩ kĩama kĩa Jubilee, nacio icio ingĩ 5 nĩ cia andũ kĩũmbe. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 12, no Gatũndũ ya rũgongo itanathiĩ na UDA kũrũmĩrĩra gũthurwo kwa Njoroge Kũrũria ũrĩa ũrerũgamĩtie arĩ kĩũmbe. Nayo kaunti ya Naikuru ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 11, 9 irathiĩ na UDA, o tiga Bahati na Nakuru Town West kũrĩa Irene Njoki na Samuel Arama marahotanire na Jubilee. Thabarĩ no reke njuge ĩrarĩ nditũ, na ningĩ ona niĩ ndikĩrĩ just a pushover, ona niĩ nĩ njũĩ right yakwa na nĩ njũĩ that ona niĩ nĩ njũĩ no nginyagia ũgiginyane nĩgetha umĩre harĩa mũico. Nyandarua ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 5, 3 irathiĩ na UDA, o tiga cia Ol Kalau na Kĩrangobu kũrĩa David Njogu na Kĩaraho na Kwenya Thuku maracokire na tigiti wa Jubilee. Kũrĩ nĩ atĩ nĩ ngoretwo njikarĩte mũno na andũ aitũ ngamakuhĩrĩria na tũkarutania wĩra hamwe nao. Tũrakorwo twakĩtwe na projects nyingĩ mũno tũrambĩrĩirie, imwe cirarĩ complete, rĩngĩ itirarĩkĩte. Rĩu andũ magakĩ embrace wĩra ũcio na nĩ maraiguaga tũtingĩhota gũkorwo atĩ o mĩaka 5 nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria ũtongoria, na nĩ disaster nene mũno twĩna thĩinĩ wa Mount Kenya ũngĩrora rũgano rũrũ rwa atĩ o mĩaka 5 ũgakorwo nĩ andũ ageni maraingĩra mbunge. Rĩrĩ Laikipia ĩrĩ na icigo 3 cia ũmbunge, UDA na TSP ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza irahotana ambunge erĩ. Laikipia ya rũgongo ĩracokia Sarah Korere wa Jubilee. Icigo cia ũmbunge 7 cia Murang'a, 6 cia Nyeri na 4 cia kaunti ya Kirinyaga ciothe irathurire ambunge a UDA. Kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi UDA na TSP cikĩnyitanĩra kũiyũkia iturwa ciothe 3. Rĩrĩ Embu ĩrĩ na icigo 4 cia ũmbunge, UDA na TSP gwa Kenya Kwanza marahotanire 3. Bernard Muriuki mũndũ kĩũmbe akĩhotana kĩa mbere ya mũhuro. Kaunti ya Meru ĩrĩ na icigo cia ũmbunge 9, 5 irathiĩ na UDA. Shadrack Mwiti na Dan Kili makĩiyũkia imenti ya mũhuro na igembe ya gatagatĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Rahim Daud akĩhotana imenti ya rũgongo arĩ mũndũ kĩũmbe, na Kempuria Bore akĩhotana tigania ya ithũĩro na tigiti wa kĩama gĩake kĩa Nopeu. Harĩ ambunge 60 a kaunti ici cia gĩtarũ gĩkĩ, no ambunge 4 tu maracokire mbunge, na othe nĩ a kĩama kĩa Jubilee. Kĩaraho wa Ol Kalau, Kwenya wa Thuku wa Kĩrangobu, Samuel Arama wa Nakuru Town West na Sarah Korere wa Laikipia ya rũgongo. Kĩaraho agĩthurwo rita rĩa 3 kĩrũmanĩrĩrio na ũteti-inĩ wa ica ikuhĩ, nowe na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa maratungata ikereka rĩa 3 kaunti-inĩ ici 10. Ona gũtuĩka ikereka-inĩ rĩake rĩa kerĩ Ichung'wa ndarĩ irebe-inĩ nĩ kwaga mũng'ethanĩri, ĩndĩ Kĩaraho agwĩte irebe-inĩ gũtetera gĩturwa gĩake maita 3. Ũrĩa ingiuga thabarĩ no nĩ njuge ndĩrarĩ hũthũ, no ũndũ ũrĩa mũnene na wa bata nĩ kwamba kuga aikari a Ol Kalau ngwĩciria maroraga wĩra wa mũndũ ti ũhoro wa ciama, na ngwĩciria nĩkĩo gwĩ 2013 ndacabire mĩaka 5 na gwĩ 2017 makiona hena bata na kĩhoto manjokie, na ngwĩciria manjokire nĩ ũndũ wa ciĩko ciakwa kana wĩra ũrĩa ndakoretwo ndutĩte. Na ningĩ rĩu kahinda gaka 2022 despite wĩvire yarĩ kuo tũkwarĩ na mũrurumo mũnene mũno wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA within Central, na ikĩorona gatagatĩ Central hakuhĩ yothe ngwĩciria noni na Thuku mũhecimu wa kũrĩa Kĩrangobu tũracokio nĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.